Many of the things that thirikari ya kaunti ya Laikipia ni yambĩrĩirie mũbango wa kũhe famĩlĩ 70,000 irio arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu hĩndĩ ĩno bũrũri ũrahũrana na ndamathia ya homa ya COVID-19. And we went door to door and we identified 17,000 households that require government assistance. And so we are starting with those 17,000 households as identified by our Mjali data. Keherinĩ thirikari nĩ igĩte ciringi milioni 200, gavana agĩtarĩria ciringi milioni 100 cikũrũrio harĩ mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ nacio icio ingĩ 100 cikĩhũthĩrwo kuhunia rĩothe matehotete matigatorio nĩ wagi. Now, what does a care package look like? It contains maize flour, it contains maize grain, it contains wheat flour, it contains beans, green grams, cabbage, cooking oil, bar soap, sanitizer, sanitary towel, salt, rice and onions, and costs approximately 6,000 shillings per care package. Na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, aruti a wĩra thirikari-inĩ ya Laikipia nĩ mamũrĩte gĩcunjĩ kĩa 10 nginyagia 20 kĩa mĩcara yao nĩguo kũimbaimbia kĩondo gĩkĩ. We've cut their salary by 20%. And middle managers by 10%, and those monies we expect to raise about 10 million shillings, and we've also extended the invitation to the rest of the staff. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyeri, gavana Mutahi Kahiga ugĩte andũ matanyihiire 200,000 marĩ ũgwati-inĩ wa kũng'etherwo nĩ ng'aragu angĩkorwo maũndũ matigũcenjia. Kahiga augĩte kaunti ya Nyeri ĩrabatara ciringi milioni 300 nĩguo kũhe andũ ũteithio wa ciringi 1,500 o mweri. Ndĩrekaga mathabu tukona korwo nĩ tuhe andũ arĩa marerwo mena mabataro thĩinĩ wa kaunti nĩ andũ ta 200,000. That is the poor and the needy. Aria magukorwo makibatara irio in the next 2-3 weeks. Bana ya kuhukia mũrimũ wa COVID-19 yũmbanĩirwo nĩ andũ othe, gũkũ amwe makĩrutĩra kũhotha kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo nĩguo kũimbaimbia kĩondo gĩa bũrũri. Charles Mwangi Ng'ang'a, ũrĩa nĩ MC wa wadi ya Icagaki Mũrang'a, nĩ erutĩire kũheana mũcara wake wa mweri ũyũ itanya rĩrĩ kũimbaimbia kĩondo gĩa kĩgĩna gĩa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Nĩ kũhinyĩrĩria no ndaiga njiganĩire ngineane mũcara wakwa wa April kuri thirikari ĩno, kuri task force ĩno ĩthondeketwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, mandated na nĩrigo, nĩguo mũndũ wothe harĩa angĩkorwo arĩ akorwo agĩteithĩka na tũmang'otore tũrĩa tũnini twĩ mũtara-inĩ. O kaunti ĩrĩ ihenyainĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ o mũikari arĩ na mwĩhoko wa atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũninwo nĩ ng'aragu kana thĩna ũngĩ o wothe ũngĩteithĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.